Tabarĩra-inĩ ya kiumia gĩkĩ ya Kenyo na Kenyo nĩ tũcerete taũni-inĩ ya Kĩrũgũya na kũrĩa tũcemanĩtie na Reuben Mũcirano ũrĩa wĩra wake nĩ wa kũhũrĩra andũ nguo. Kĩroko gĩa tene Reuben Mũcirano ũrĩa onanagio na rĩtwa rĩngĩ ta mũcira wa nguo athiaga mũciĩ thutha wa ũrĩa ũngĩ agetha arĩa mangĩkorwo magĩbatara kũhũrĩrwo nguo thĩinĩ wa matũũra matiganĩte kaũntĩ-inĩ ĩno ya Kĩrĩnyaga. Ĩ hihi wĩra ũyũ ũkoragwo ũtariĩ atĩa na nĩkĩĩ gĩacũngĩrĩirie mũcira kwambĩrĩria wĩra ũyũ? Ndanjire ngĩũka niona ndĩambĩte gwĩciria ũhoro mũno wa nguo, ndonete gap, ndonete andũ arĩa mangaraji kũmathambĩria overall ciao, na ndarĩ mwĩku ithabu rĩakwa ngĩĩra atĩrĩrĩ, ta korwo mũthenya no njoe overall kĩbaũ o ĩmwe ngarĩhia 50 ngũthũkũma ngiri ĩyo ĩmwe. Ũguo nĩguo ndekĩte ithabu, no rĩrĩa ndathambagia ũkĩ-interact na andũ ngĩigua atĩrĩrĩ, andũ acio nĩ marakũria atĩrĩrĩ, nguo no ũthambie, nduve no ũthambie, mĩgeka no ũthambie. Vau nĩvo ndonire from those questions manjũra ngĩona bena kanya wĩra ũyũ no ũkũre makĩria, na rĩrĩa ndonire nĩndĩrongania nguo nĩndĩranoga mũno, nĩrĩo ndambire ngĩetha mũndũ wa mbere wa kũrutithania nake wĩra ya o kabora ngĩona wĩra no ũrongerereka ngĩthiĩ na mbere na kwandĩka andũ. Rĩu ndagĩra nguo na ngunia na nguĩte magũrũ ngaciĩkua na kĩande, ciĩngĩba mũno ngarĩbĩra bikibiki. Then after some time ngĩikara ngĩgũra kamũithikiri, ndagũra mũithikiri ũcio nĩguo ndekĩrire gakaria thutha na andũ maingĩ mananyona nĩguo ona gũkũ nĩguo ũrathũkire ũkwa bundi ũcio mũithikiri nĩguo na ũkorwo mwandĩke thutha wa Kati Cleaning Services. Ũcio nĩguo ndũrĩte naguo nĩguo ndutaga naguo wĩra, na Ngai nĩ aragĩtũbingũrĩire njĩra ĩngĩ, nĩ wakĩona bau twĩna bikibiki no service kidogo ĩrenda gwĩka ĩyo nĩyo tũkagĩra nayo. Oho nĩ aratũtarĩria mawega ma wĩra ũyũ, maũndũ marĩa ahotete kũhingia mũtũrĩre-inĩ kũhetũkĩra kĩrĩa thũkũmaga thutha wa kũhũra nguo. Ũboro wa ma na ũguo kũrerwo nĩ atĩ bũrũri ũyũ no to bũrũri ũyũ nĩ kũndũ kwingĩ mawĩra matironekana ma obici. Niĩ ndĩuga kĩthomo, kĩndũ kĩa bata, kĩthomo nĩ gĩa gũkũbingũra meciria, na kũbingũra meciria nĩ kuga ndũkĩingĩre gũkũ in the community, ndũgoke na rĩciria woka kwandĩko, geria ũndũ ũrĩa wona kũrĩa university, geria wĩ convert ũtuĩke an income or a way to make money. Ta rĩu nĩ ũguo ndauga ndacerire kũrĩa Msambweni ngĩtĩkia nguo no ithambagio na ciringi 15. Rĩu ngũmera anake makorwo innovative na mamenye atĩ opportunity ciko na opportunity to iria cironekana mawĩra ma obici. Mũcira arutĩte wĩra ũyũ kwa ihinda rĩa mĩaka 6 rĩu, na gũtherema kwaguo nĩ ũndũ ũrĩa atĩagĩra na njĩra nene gũkũ agĩtĩkania na ithuĩ atĩ Kenyo na Kenyo nĩ macioyanagĩra nda. Kuma harĩa njanjĩtie nĩ njokete gwĩtĩkia na nĩ njĩtĩkĩtie thimo ya Ũgĩkũyũ ĩrĩa yugaga Kenyo na Kenyo koyanagĩra nda. Toguo ndatarĩria story yakwa, ũngĩona niĩ ndanjirie ndĩ nyiki, ndĩarĩ na macini, ndĩarĩ nginya na kamũithikiri kau ndĩrauga, na no ndarutire wĩra. Ngĩanjia na mũithikiri, ngĩcoka ngĩgũra bikibiki, na ngĩanjia ndĩtena aruti ma wĩra, rĩu ndĩ mwandĩku andũ 6. Koguo nĩ kũmaanisha atĩrĩrĩ, Kenyo na Kenyo koyanagĩra nda, na kũndũ wa bata mũno nĩ ũkirĩrĩria, ndũgateng'erere maũndũ, na ũrĩa ndĩ advice kaũndũ kangĩ ketha Kenyo na Kenyo kau kabote koyanĩra nda, warĩbo mbia nĩ customer, mbia itigagwo mũbuko, hingũra account na sacco kana bengi ĩrĩa ũkwenda, ketha account ĩyo nĩ ĩgũgũteithia gũkũria savings yaku, na savings icio no woere karũni ũbote kwĩ advance na gwĩtwarithia na mbere. Handũ-inĩ ha Inooro TV, tabarĩra-inĩ ya Kenyo na Kenyo, njĩtagwo Boni Wathuku.